Nĩ mũgũnda wa ĩka 1565 mwena wa Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado ũrĩa rĩu ũtuĩkĩte kĩhumo kĩa ngucanio gatagatĩ ka aikari a icigo cia ũmbunge cia Kajiado ya rũgongo na Kajiado ya ithũĩro, aikari aya makĩaga kũiguithanĩria igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri wa mũgũnda ũyũ. Mũgũnda ũyũ ũrĩa waheanĩtwo nĩ aikari mĩaka-inĩ ya 1950 wakoretwo ũkĩhũthĩrwo nĩ rũhonge rwa thirikari rwa ũciarithania wa mahiũ ũndũ ũrĩa warũgamire na kũũtiga ũtakũhũthĩka. Gũtirĩ mũgũnda wa thirikari ũkũheanwo kũrĩ andũ kana kwĩ mũndũ individual ũteithĩke. Mũgũnda wa thirikari ũhũthĩke kwĩ maũndũ mangĩteithia. Na nyũmba ciria president arendaga gwaka gũkũ nĩ aheo signal oke aciake na ihenya. Na andũ aya Kajiado North nĩ mauga na njĩra nguhĩ matikwenda haro, mena thayũ mũingĩ. Na thayũ ũcio wao rĩ, makwenda haha hekĩrwo indo cingĩteithia andũ mĩaka ĩngĩ ĩroka, ũhoro wa thibitarĩ, ũhoro wa KMTC, na meciria mau manini ma kwĩĩra atĩ no ũke ũgae mũgũnda ũyũ ũcokerio mũndũ ũmwe rĩ, hau nĩho maregana naguo. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa aikari na atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ, aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo makĩendekithia mũgũnda ũyũ ũhũthĩrwo na tabarĩra cia thirikari ta mathibitarĩ, waki wa Huduma Center, nyũmba cia thogora wa raithi ũndũ ũmwe na waki wa mathukuru. Nyũmba ciakwo nĩ ndaugĩra kũrĩa thĩiniĩ handũ ha nyũmba 5,000 gũkũ kwĩna andũ aingĩ mũno. Ithuĩ gũkũ tũtukanĩte o Kabi na Gĩkũyũ, niĩ ndĩ Mũmathai, baba nĩ Mũmathai, maitũ nĩ Mũgĩkũyũ. Kwenda mũgũnda niĩ ndĩ mũkũrũhire kũ mũgũnda. Mimi sitaki shamba, mimi nataka watoto wafaidike. Tikwenda gũka kũgayana mũgũnda atĩ mũndũ agaĩrwo gakua ta kana kai, no maũndũ marĩa magwakwo kũrĩa ta maũndũ ma college, thibitarĩ ya level 6, ũhoro wa nyamũ ya judiciary ĩheo mũgũnda hau, na nyũmba iria president araugire affordable housing onacio ciakwo hau. No aikari a Kajiado ya ithũĩro makĩendekithia itua rĩrĩ na ũtiganu, rĩu makĩenda mũgũnda ũyũ ũgayanio na ũheo aikari, makiuga waheanĩtwo nĩ aciari ao kũrĩ thirikari. Ndũgamano ĩno ĩkoneka gũkorwo ĩrakĩrĩirie thikũ nini thutha wa thirikari kũrugũria waki wa reri ya ciringi birioni mũturuma igĩrĩ na ĩrĩtanyĩte gũtuĩkanĩria mũgũnda-inĩ ũyũ. Itanya rĩa thirikari arĩ kũhũthĩra reri ĩno kũnyihia mũtheanĩrĩro wa ngari gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Atongoria a gĩcigo gĩkĩ nĩ marutĩte rĩtana kũrĩ aikari gwĩthemana na ngucanio rĩu makĩũria mĩario ĩhũthĩke harĩ kũmatha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Na tondũ nĩ niĩ matũma rĩ, ngũthiĩ kũrĩa kwagĩrĩire, ngũthiĩ gwĩ thirikari, institutions cia thirikari, kũmera mahũthĩre mũgũnda wa veterinary farm na njĩra ĩrĩa njega, na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, that 50 years from now, like we have found the veterinary farm, tuikute ikitumika kwa njia nzuri. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.